DJ Kingston.
maundu maingi endeyo natheka nikulurarira DJ Kingston. Ndirabata kuri unaikoroka no Ngai ni mwega niacenjagia kimera eunekemera na no giguthira wabereria kingi DJ Kingston Adekagerero Nyondo wa gutura Atari na mwana Kimera jathira Negotire kingi Makemokora ndukaine Wow Atakigora ki? Pampa Kawoka atia guko guo maundu mothe memega magireta kwagira mundu guti DJ Kingston kuri ugo kuma mwena wetagwo Oloitoke kwene Kingston ya kuri ugo Jamaica. Yes ni marito makwa disajetagwo MC Hype Jemo International Boy na mutukania wako geto DJ Kingston no A1 and 2 haha uguo na ni agua gikorwa giguthakira mutukanio mwega wa nyimbo cia gospel reggae tuganike ni rwimbo kwambata o kahoro uguo na ndirenda kuririkania andu mweri mweru ni ukinyire neguo twe December. Wow uraigua atia we tabwera mweri uraigua atia na mweri ni gukena gucokeria Ngai ngatho ugikorwo nona kuma January ru nona tuthiete mwaka guthira kuinekira kaundu kanini mani neguo ni nani gakena muno ngona tuingira mweri mweru na ngenda kunyita birore wito wa Muthingi TV ugeni mweri ni uyu wa December riu ni hindi turahariria riu ugithinja guthi gutera gicagi guthi gwika maundu maingi wigue mweri wa December wikirathimo kuri we na nie ni ngenete muno kuona Ngai ndari ng'uru tondu kwambiriria January nginya riu December ika Ngai ye wa magegania atia ni wendo wa Ngai ateneki ni wendo na tha tuiguira muno na wendo kamwa kosi okoretwo hana atia kuri we mundu witatu Kingston nie ndingiteta muno ndungiteta ndurari muru Ngai ni andeithĩtie ni ahaicetie ngathĩ ĩngĩ niguo ngenaga ngĩigua ũguo that's all the good testimonies to kwenda we mũrora Muthingi TV kwenda ũguthuke mwena wa Facebook wakinya mwena wa Facebook no kora tabarĩra ĩno ĩgĩthiĩ na mbere ĩtagwo atĩ nĩ rwĩmbo wakinya harĩ ũguo mwena wa TikTok nĩguo tũkoraho wakinya mwena wa YouTube tũrĩ okuo hau ũguo no ngenda gũtũkinyĩra ithuĩ ta niĩ ndĩ ta Hype Jemo gũgũthũka mwena-inĩ wa nenda-inĩ ciothe cia ũkinyanĩria nĩgũkora MC Hype Jemo ũngĩenda kũndũmĩra message hau ũguo nĩtũgĩthoma no makĩria ũngĩkinya harĩa ũguo mwena wa Muthingi TV ho ũgũkorwo ũgĩtwamũkĩra wega tabarĩra ĩno ya thaa 2 cia ũtukũ kana atĩa nĩguo nenda thaa 2 nginya thaa 4 rĩu nĩ hĩndĩ ndĩramenya andũ nĩ hĩndĩ mareharĩria kũrĩa nende maharĩria kũrĩa nende angĩ marakaranga ndĩmaririkana ngamera atĩrĩrĩ wakinya haha ũkoya remote yaku ukamba ukamihitha ugekira kwa Muthingi TV coke ukamihitha ukaruta mahiga waruta mahiga rĩ ukamihitha rĩ ukamenya nĩ hĩndĩ twakinya uko ũguo nawe nĩ kwenda ũmere magenda gũkinyĩra rĩ niĩ mũngĩenda kũnginyĩra harĩa nĩ nenda-inĩ ciothe cia kĩrĩa cia ũkinyanĩria ni DJ Kingston, that is DJ KENKINGSTONE. Ray TikTok wa kuria ki kuria no mbura tũrathimĩtwo mbura nĩ mbura no ũrĩmi MP wakwa nyitagwo atĩa MP etagwo ni dari etagwo Parashina nĩ hega ngĩnyita ũgeni mũrori wa Muthingi TV gũkũ
kwa Muthingi TV tugithi na mbere na tuwa uko nĩ kĩhumo gĩa gũtherema no nginya tukambĩra mahoya nĩgetha Ngai tukahoya tukaera Ngai atũrathime tukahoera macini ici atwarane na ithuĩ tukĩambĩrĩria tabarĩra itũ tũgĩthiĩ ũguo wega tukahoera nginya camera person aitũ tukahoera ũrĩa wĩ kũrĩa ũguo director producer ona macini ĩno yaku ona we kĩũmbe rĩ tũgeka atĩa Ukienda mahoya nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio ĩ nĩ ũgũtũhingũra na mahoya nĩgetha Ngai na muoyo akorwo agĩtũrathima tũgĩtĩkia na tũhoe baba Mũrungu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ tuoka mbere yaku ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ tũgĩcokia ngatho nĩ gũtũcemanithia rĩngĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ Ngai twahoya kĩambĩrĩrio kĩega na kĩrĩkĩrĩro kĩega twahoera macini citũ twahoera producer cameraman twahoera kila kĩndũ kĩrĩa tũgũkorwo tũkĩhũthĩra na tũgakĩhoera mwĩroreri wa Muthingi TV mwathani twakĩtiriha show ĩno itũ twatiriha show ĩno itũ wega ngumo no gũcinci gũcokerera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ amen amen ukwenda wĩkĩrwo ngonia ũringwo wakĩigua nĩ wakorwo ũkĩhoya wega mũno nginya andũ acio makena mũno no ukwenda wĩkĩrwo ngonia wambia ũcũthwo wega no hatigĩrĩrwo ta nganja gũtirĩ mahoya Ngai ataiguaga na nĩtwagũcokeria ngatho nawe twakũhoera nayo ũgĩthiĩ na mbere na gũtũhe mũtukanio mwega Ngai wa mwega kũrathima mũkono wa Muthingi TV tũruta nganja show tienge show nĩ rwĩmbo na tũgũcoka rwĩmbo-inĩ back to you my DJ DJ Kingston. Why couldn't they want
gutire kiroto kiumanite na Ngai gikoragwo gigia kuguna mundu kiumbe na gutire kioneki kiumanite na Ngai kirekagiririo kuguna omwena tu ni marigo okuithagio mwana kioneki nigetha andikina mateithĩkage mundu wina kioneki mũteithie ũcio ahota gũgatuĩka ũteithio waku kĩrote norotage na ũnene wa maitũ ũcio ahota gũgatuĩka ũteithio witũ kĩrote norotage na ũnene mũrata ũcio ahota gũgatuĩka ũteithio witũ na nĩngũhoya nĩgĩkagie cioneki ciaku DJ Kingston. DJ Kingston. Just so me,
Ketie komenya ate we uri Ebeneza ti kwa oti wakwa none kwa oti wakuku kuona haginyete fafa reke kushokerie gatho wekai oteithio wakwa ni we ukinyithetie haha tondo we uri Ebeneza muturire-ine wakwa ni kwenda Ebeneza chako iguru ryaku ni kwenda Ebeneza utuike muthiki wakwa ihiga rĩakwa rĩakoine nĩkwĩrirĩria mũno ihiga rĩakwa rĩa goro mũno nĩkũbataire mũno Ebeneza ihiga rĩakwa Ebeneza Kingston. Nikiruka nikimba hosana Todo wako waya Oko tariko wow Oko neko Muthingi TV kiuma gya gutherema my DJ Yes Draigua genete sijui ni nini ni wimbo Thank you mwana mdogo si DJ Kingston na no guthigina ita wazima moto Kwa hiyo ha muno tafarira tiege tafarira neriko ni rwimbo guthie yes na ni gwenda kuremera rwa Muthingi TV next Friday bakona guest eri
na ngwihoka vigire ucio akora githaka rwimbo rwa Nina Siri tuhota gukamrehe ko Friday mari hamwe na mundu gwitoti hamwe na mundu gwitoti Porian ore atukire majina cover yes koguo mwirorerwa Muthingi TV na ukuhuteria tu uguo coming Friday akagikurehera guest ega muno goko nigetha tukorwo tugikenanira ni nyuma mwititie nego mwerakeri wakwa aranjira hau niki niho hau niho noho na hangi no haha gwerirwo gwikirwo kiria mungire utandiko tabatsoke rwimbo-ini nigetha maundu mothe makorwo me mega uko ni kwa Muthingi TV kihumo gia gutherema mundu kwenda kwariria aocio mathinyikanie ocio thecetwo ngoro ni miario miuru ya andu wire hinya wa gutoria ni uria umaga na thiini tiga gweterera opinioni aratakana ndwaini tukoragio ni kweyomia o amwe na tha cia Ngai ino thindi kwenda mundu wa gutua ngoro na ihenya tukoragio ni kweyomia ona ningĩ kwĩhe hinya ino thindi kwenda mundu wa gutua ngoro na ihenya korwo Jesu ndeyũmirie amenya kũrĩa ciarĩtwo nĩ Maria na Juthufu na Maria ciaria kawaida era ndũwe nĩ ndungata magathiĩ toro gũtheka makerana na kagithĩti kahĩ karĩa kabundi wa mbaũ tũkoragio nĩ kweyomia o amwe na tha cia Ngai ĩno thĩndĩ kwenda mũndũ wa gũtua ngoro na ihenya tũkoragio nĩ kweyomia ona ningĩ kwĩhe hinya ĩno thĩndĩ kwenda mũndũ wa gũtua ngoro na ihenya Nakaya moirio uguo nakimutwa muonokia wa ciana cia Isiraeli eturu ndari muthomu Jesu akimwitoro uguo riu rekondi-inĩ ciothe ici nĩ njamba cia Ngai tukoragio nĩ kweyomia o hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩndĩ kwenda mũndũ wa gũtua ngoro na ihenya tukoragio nĩ kweyomia ona ningĩ kwĩhe hinya ĩno thĩndĩ kwenda mũndũ wa gũtua ngoro na ihenya mwene kũritũ thĩna magatũhatĩrĩria ngoro nacio ikainama tũkaga hinya wa kũrũgama twageria kwĩũkĩrĩria kĩũndũ gĩgatũcokia thutha no mahĩtia marĩa ũngĩka nĩgũkua ngoro atĩteanĩria ona rĩrĩa ũrathĩnĩka wĩhoke Ngai nĩgũkũrĩra mũtũrĩre wa rĩtũna ũmĩrĩria tu kũrĩa rĩra ona gũtaihũkaio wĩyomie tondũ nĩgũkũrĩra gweterera kwĩrumĩra DJ Kim Kingston. Narokoyo ukandiki sheria na rwimbo
Uguraneria na rokogoyo ukandigi sheria na rwebo DJ King Kingston. Uguraneria na rokogoyo ukandigi sheria na rwebo Rwokori Kore dosha kwa Kinyagwa Yoga Ira Eudireka Boya Boya Demwana Wagai Eudireka Boya Boya Demwana Wagai Netiare tuorege na yoda kameku Sebeki kaje kwa Deukire koba Yemana wakai Deukire koba Yemana wakai Shatirore motumia wale wadi waenda mailori enda wotawari modomwe wakobere mudhuri wemia moinare kedwa dumundeire awote kore hanire nakeo todo sana siake itiarewera nake mudhuri wake ni DJ King Kingston. Shatirore motumia wale wadi waenda mailori enda wotawari modomwe wakobere mudhuri wemia moinare kedwa dumundeire awote kore hanire nakeo todo sana siake itiarewera nake mudhuri wake ni akwete DJ King Kingston.
me see, I repent, on my knees, oh Lord, now hear me cry. No matter what them do, no matter what them try, you are holy, you are holy, you are holy, oh Lord, now hear me cry. Kwako nimetulia, nisitetumbukia kwa mambo ya dunia, kwako nijifiche milele. Fitina zanizingira, anasa kila kona yeye, kwa mikono yako niweke mtakatifu, tokea leo hadi milele. Makosa yote anipenda, anijali, anipenda kwa makosa yote anipenda, anijali, anipenda. Ilikuwa ni juzi tu Mungu kwangu katembea, pumzisha kwangu kungojea, lakini kwako zaidi nasogea, nishiriki nawe kwa mazoea, ziwe kwa kundo napokea, nikune kwa babo kinitimea, wewe ni wangu tu, mimi na wewe ni wewe, unikune kwangu kinitimea, wewe ni wangu, mimi na wewe unikune. Nisijuti kupata wokovu ngali kijana, nimepata amani iliyo ya kweli, amani ambayo sikupata kwingine. DJ Kingston. Nisijuti kupata wokovu ngali kijana, nimepata amani iliyo ya kweli, amani ambayo sikupata kwingine. Mungu nayejivunia si Mungu niliyesikia, ni Mungu ambaye nimeona akitenda. Kwake napata raha, kila kitu nafanyiwa, sio ni hasara, Mungu ananipenda. Kwake napata raha, kila kitu nafanyiwa, sio ni hasara, Mungu ananipenda. Na Satan nikielekea ibada, akadai raf, mbona unakazana? Hizi baraka zako zimekasana. I'm like blah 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 blah. Skiza, I trust Jesus ananilinda, hata nikila la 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 la. Take up in 3, 2, 1, go. Praise God, everybody burn down corruption. Praise God, and everybody burn down abortion. Praise God, and everybody burn fornication. Praise God, and everybody dash away your condom. Praise God, get a youth a dose marijuana. Praise God, and every man has the pope like roses. Burn down corruption, burn down abortion, and burn fornication. La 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 la. You better praise him. La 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 la. A little louder. La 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 la. You better praise him. La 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 la.
Wakaribu tabibu wa ajabu na rehema na daima ni dawa yake njema. Hatufai kuwa hai wala Thank you, Reggie. What about the DJ Kingston? Huko niko Muthingi TV. Tumo. Kia gutherema. Wow. Piga ngona kidogo. Wali English hapa ni wapi? Na makia. You are the founder of Gutherema. Prosperity. Nice. Yes, na gahawa yako. No mwalimu wero. No DJ. Niguo. Na twabia na saiki njega muno na icingira mathaa matutwarite muno na maundu mothe ni mega. Andu makire harugo sapa. Andu maika maundu mao hau. Tukamera atia? Doka mahitha remote mathi na mbere ko hitha remote hithwo pio niguo tondu goko ni gwakana ni turakania mwaki tutireketie ni turambia sisi ndio hawa ni maretori sikititagwa MC Hype Jemo na wakiona ugo binya logo haha ugo kana brand haha na ndio na modo utata King wa Magi ajira tiri mwana wa Facebook ati ni akwenda saa tieno ndimwenderie ndio ni kidogo raja de smart gwirire tene ni kinania niguo na smart mwana modo DJ Kingston. Thank you. Na gama wako rathima na kama yanga turathimanirio hamwe. Thank you very much. Uko niko Muthingi TV kama wothe ma nigura gutambura boiga nona nigura gutambura mudo ti Mama Bri ari my wife ekurigo musi akirora hamwe na Kam Junior gakwa gweto Briana Mombi magithike muno hamwe na auntie wa Bri kana Dorin marora mu mucie magithike muno my mom agithike muno mudo ti TX ekurigo muno wa diaspora agweto ti Watheka diaspora mudo ti camera person ni tsogo ti Benson. Yes. Benson ehari waraiga aide toka aiga no ono ala kana camera wori okama mudo ti Benson na aide muno ehari go mona wa camera mututho wo kigi adwere wo nene kegeithie ureto Jeff Muna geithie Joshua Bahati na Lizzy Muoki. Wow. Sony Majei ati Sonio Sony Majei kizia ni Mama Jei ona wewe mboikia ngoni ya betandike aya kwenda yo ragitwo ni Matilu Francis Castona Joan Wamboi George Muturi
kimera maige mimwana erorera meko he mundu ugite arerorera eku nigetha tugatambura nginya kiria tugatambura nginya kuria mari aya uyu ajira ndora itheka muno wikore wana wa diaspora mana anyire ni kuraura kana gwisa Kenya kure nyire bethe nyire ndire Kenya nyire ndire Kenya ajira aya itheka muno withia ndothe akorwo diaspora mana kiria ukora muno na ni gwenda kuja mundu wetu Kariuki wa Ndwati araiga arerera kore gumana wa gikambura hamwe na mundu wetu tumwe hangiri wetu hagira show ya mehangire wetu tumuri job araiga emitambo-ini muno makiri murezi DJ Calvin the minister araiga nake emitambo-ini muno ekore gumana wa gike mayethete muno na ngenda thome comment yako gutuma hau ngo mitambo brother CCC kanate niguo natokera ugo mundu tugiria atiriri ni kunyita andu ogeni mweri-ini uyu mweru wa December aikone ndwigire mitambo-ini ri ndokimwe mwera welcome mwirori wa Muthingi TV karibu ria wa gitune raisi sana na iki muthi no mia riu twi muri wa December uri ugioka hana Santa anuga safasi anuga safasi kana ndio mweri no akinya weke ya kwaraji na turanuga maguta ma akibo wewe no kamenya uni hedelu ginyarira uni sejeti ndio kana na itiz nego sejeti ati ginyarira tu safasi ne to ni de ginyar yake ndio usevira nguo cia Christmas reu ogore nguo njeru reu ni na family yako tuthi othe tumachite na gwasha kugodia tumasisi ete ha reu muri ndoragira haha ni hega muno ntucoka tukirikiria ri nitukwinira airoreri aitu rwimbo rwa Merry Christmas nigatũmwo ni ma huku nitwikire atia Yesu kwiguciarwo na aciarwo muturire-ini waku na tuecere na turirikane atiriri tukioya kama niguo tukingira mweri-ini wa December ri uririkane gushare niguo gushare na kia wina kio ukahemwa ucio ngi tukihariria mehereria ma Christmas twamba tukaingira mweri-ini tukamba tukaingira masuja hau uguo masuja tukamika ina design tukamuonia tuingira udigo ko-ini hari uguo December. Thank you very much ndako correct ni vitu mwalimu wa English hapa ni wapi yakoro ajane jamhuri yakoro twikungwira o guku kwa Muthingi TV twakwa tukimeka ina design njega muno na juu ni mwa kwa mwekena to ni mweri wa December uda isi ni sheria ndani ya Christ ndani ya Christ na umenyerere sio kitu tagaja nimikere karia mbere na DJ na kwa gitwara wega tukuba tuikirie tuthie break niga tugicokereria na maundu maingi mega tukuhari na nyimbo nyingi back to you na DJ